Kaunti ya Kajiado kuhitukira ruhonge rwa mbeũ njĩthĩ na mathako ni yugiite iri na mubango wa gwaka werũ ihaaro inya cia mubira wa magũrũ kuona ica ikuhĩ namba ya timu iria ikoragwo mwena ũyũ ni yongererekete. Asio tuta-enjoy entertainment. Magĩtĩra muthaki Eric Kapaito na ũrĩa ũthakagira karabu gĩa Kariobangi Sharks aumĩte mwena ũyũ anyitĩte itemi maugĩte kũrĩ na iheo makĩria cia mubira wa magũrũ. It's a standard stadium which we have 4 ongoing. We have Ngong Stadium, which has taken quite some time. Ndeto ĩno yumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini ya gwetha iheo cia mbeũ njĩthĩ rungu rwa gikundi kia DreamFootball arĩa marathiũrũrũka magĩethaga athaki matakĩrĩtie mĩaka 14 kuma icagi citiganĩte cia Kenya. DreamFootball actually have come to change the type of football which is being played in Kajiado by nurturing and identifying talents. The season 1 was supposed to go into the grassroots like here and find untapped talent, whether it is a school, whether it is an academy, an informal tournament like this organized by the county government. We have met our objective. Christine Karimi kuma DreamFootball augĩte arutwo arĩa mekũgunĩka na mũbango ũyũ wothe nĩ megũkorwo na mweke wa gũthaka nja wa bũrũri thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. One, we intend that all the 14 children we scout and every other year we will attach them to either a national team or international team. So our main work after now, actually our work begins when the 14 of them are done. So we have to attach each one of them to a team. Gukire uguo hena bata wa thirikari cia matũra gwĩkĩrĩra harĩ ihaaro na indo cia mathako kuona kũrĩ na iheo nyingĩ mũno makĩria no harĩa citarĩ ciramũrĩkwo. I wish the government would invest in more facilities. I'm sure they have, which is very commendable, but there needs to be more grassroots facilities that are a bit more well managed. Yeah, I'm very happy for it. It's helping and it's promoting sports and youth. Yeah. Athaki ethĩ 44 kuma gũkũ Kenya nĩo matanyitwo gũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu.